ndakugeithia mwiroreri wa Njung'wa Television ni njui na muthenya mwega wa Good Friday na ni wihaririirie Easter Monday ni ndaiga ni wega njarie na Njung'wa Television yo hanini timwire ni thengio we mwiroreri wa Njung'wa Television ni undu ni wikirite TV ino hinya na thengio ni undu wa gwika uguo ni ndira twarie o kaundu kanini ni undu ni nyonete comment iria ndikiri nacio na iria mutumire session ino ni undu wa wiroreri mwega mwinaguo na comment icio ni ndoigire ndigeragia gucokia haria nguhota na haria itekuhota ningi mukandiririra na ku comment o ringi na makiria gwenda njarie uhoro wa family ndira mundu imagara nikuo ndaigwa gugitwo Maju na ni wega Maju ni kuga ni mundu ukiri iguru hihi ndikimenya kana uguo ni ndiragitaura wega no ni ngwenda gukwimenyithia wega ati we wi gicagi kana we bururi witu ona ngima ku mucii utuike no imagara na wathie Mombasa no wathie Uganda no wathie Sudan tondu na kiona ona andu aingi twakiaria na guku TV-ini me Sudan na makarutira wira kuo kugwa ni Maju ona ngikorwo Faraja UK Germany na kama nginya menisura ni mwige ko ni tukiumagarangite na gutiri mundu uterete family yake biria oima mucii ni aciragia uhoro wa family na thutha tondu wa mathina maria ringi na ringi atiga thutha wa family ni aciragia uria hihi angiciria kunyitirira family no na family thiku ici ni gite no ritu hanini tondu na manyitirirwo matiriganira na keide mwire Maju no marito tondu hihi uguo ndiroiga aria mwe Maju ni moe either we Mombasa kana no athi Faraja kana no agithi haria hangi na kana no uko United States kundu kugwa ni Maju tondu hihi mundu ni agia na mubango wa gutuika ni agia ni acenjia muturire wake guti mundu umenete muciari wake kana kamena sister yake kana kamena family ya hindi roima ni iguaga na gikeno ni undu hindi wathie aiguaga o kumanyitirira ni undu wa thina uria arakionete kana marathumbukite nigetha tuike ni ahingukirwo ni njira ya kumagara no family itu ni gite no ritu ni kwa kunyitirira ucio wi Maju mundu wa Maju angiakorwo ni akorwo na mathina maingi tondu na tungiaria hihi ndakigugagwo oneka tatararia ma no mundu ucio ni akorwo na mathina maingi agakinya ni gukinyanira agakinya hihi ni guigua ni gutumira ciringi 20 kana igana rimwe wike kaundu nigetha wambiririe gwikuria mundu ucio akoragwo agerete step nyingi ringi ena family ugeni athire na yage na kana kwa muhiano sisters na mundu ucio ni enda ringi gukurakura ni undu wa kamushara karia arari nako ringi ni ekwenda guthoma no korwo ciana ni kurihirwo thukuru ni hihi ni haria kiridi kiui tondu mimagaria different we mwenyewe ni kufatara uteithiriria mwana ucio na icunjĩ ici na iria ingĩ nigetha athie thukuru na tirirwo mwana uria kwina mitangiko mingi na mingi andu a Maju makoragwo nayo hihi inyuĩ tutigite na thutha mutahota ku understand no nyende kumwira ni wega ku understand mundu ucio riria angiuga ndari na kanyamu no to rutaga wira na ku ringi wakorwo mabata ni makira kuringana na mbeca irio kuonaga na cia Maju ona igwa mundu na rutaga wira ni akoragwo na mathina maya na maya to no nginya wirugamirire we mwene no nginya wirugamirire tondu hati mundu uguteithia kuma nanja mucii ni tuteithagio ringi ni family ringi ni gugithie mucii ugakiria kanyamu kahota kumagara ugakorwo muciari ukara kanyamu gathi gwa sita ku ringi ukara kanyamu no guku gutire Maju gutire hihi handu ungiona kindu gia tuhu ni hakuhi ona rero tuike ni uragura tondu kwage urugari kuria hihi andu makiri kwa urugari ni gutuika hihi kabai gathi timane gathi iguru kwage heho ningi kabai gathi iguru tondu no nginya huthire hita na huthire riera ndenda kumina ati mundu wa Maju ni rafata guthikiririo tondu ni twendete family muno na tutimenete family na guti mundu umenete family yake tondu sister yaku ni sister yaku na brother yaku ni brother yaku ona muciari no kena guku na wageria kumwitia kindu gakwira riu ndi na kindu tondu kuringana wira uria araruta na mabataro maria me mbere yake nigetha atigarie kindu ya guteithirire no ageire na mweke ucio wa ihinda riu ya gweterera ni tugite na makaya maingi muno ha TV ino murerora
mwiroreri wakwa ya Njung'wa ndirakena ni thengio ni mona maundu maria ndirathi na mbere ngimutiragirira na kumuruta na guthi na mbere kugeria hihi kumwariria tondu ndanagerera kuu guothe ona haria ndi no Ngai unginyithitie ho na Ngai no agukinyithie oro nawe hau nikio ndirageria kwaria uhoro ucio. Mundu ni athumbukaga muno ni nyendete family yakwa uria ngwe Maju ni ndete family yake na gutiri ungithura family yake igikurakura no riu ni tutwikite gutindikiririo muno ni family nya tugathi hakuhi kona-ini ginya hakuhi twe moko na iguru ona ngo family ndwikimiora moko na iguru to kuri kirio handu hagikinyaga ugakiuga ri gutiri undu ungi ugika ugwika o toria maroiga no ni ndienda inywe family mweja kana inywe tutiite na nja acio makiri Maju na inywe mutiitwo mucii mugetikira guteithiriria ona mundu ucio Maju nigetha imagara na kedaka na gicokio hihi agakore moko matheri tondu muhota kurikanira umwikire ka project kaigana ona na mukaiguithania wega ni muciari kana ni brother yaku na kana no sister na iriko cio igakorwo njega muno hindi ria murambiriria project iyo no thutha wa guthianga project iyo ndirikagirira tondu ona wahota gukiinuka ihinda ria gikinya gukiumagara kio ni project ni mundu akinya mucii ndetikagia hihi miario ria manaria na family ona iriko ni manarikanira na family akona hatie kindu kirikite uguo hindi ria ukuona we muthikiriria wakwa we mucii bũrũri wa Kenya especially tondu ni nywe ndenda kwe challenge tondu aria me Maju kukura gitwa Maju haria mundu akiri ni muyo uguo ndiraria tondu hihi ni mugereire ho na we utagereire ho twenda ukorwo wi arati muno kuringana na miario ria hihi guthikiriria kuri nie na kuri aria angi ona kuria muriganitie nao mumite bũrũri-ini witu cokanagiria imiario nigetha mugateithania ukaigua mathina ma mundu uria ungi haria agereire tondu gutiri mundu umenete muciari wake. Ngikindira horo ndiraria ni undu wa comment iria nyonete na ni njega ciothe na ni ngi muno makaite ona ngaigua ngi maroiga ona kumbe to UK kumbe to Germany kumbe to Faransa kumbe to haria hangi kumbe to Dubai kumbe to Mombasa kumbe to Sudan especially Sudan kuri na kiriro kiu na gutiki na mbeca nyingi uguo muno no tutikio tondu na mi magari de hiaraine kaigua na mundu uyu gadnera kaya hihi ni undu wa kurikanira na family to uguo ndiraria mamatiranirire na gakimatirira na kakagia na ka project makarikanira ka project kau akure ni undu wa ruciu rwake ndagana kiume kuria ningi agacoka hatari kindu ekite undu ucio wina bata muno ndiria turawaria kana session ino nikio uraiguire ndamura session ino ni ndenda tutiranirire na ungitua kuhe comment we urathikiriria no undirire oro nawe kuringana na uria ukionete ona ngoro wi Maju kana wi mucii ndenda mawoni mau nigetha hote kumaria muno makiria deeply na tukwaria ta kimucii tondu kwaria uhoro wa mucii tau ni ndari uhoro wa mucii tondu ino ni micii turaria kuria maimite bũrũri-ini especially juge wa Kenya ni ndi Mũgĩkũyũ njadie Gĩkũyũ na kuri aria makiumite muthembo muhirigo uyu no uyu gitwo ni mukwe gwitu twe mihiriga mingi na uria no ngigwa guti na gucagurania turaria uhoro wa guthikaniria tondu njaritie na andu akuma kuria kwa Baruya njatira mu Baruya o kiundu ta kiu turaririria na ndia turaria nake akinjira undu tocio no ahanikire kuri we na gutiri undu ungihota gwika kwi family undu wahanika no wahanika to family ndwi migata ndiriuma kwi family no mundu ni akuaga ngoro ona urethaga indo ciaku igaikara ta cia twika dormant kindu kiu ni kiarugama to project ya ni akurema to ndirathie na mbere uguo inywe tutigite na mucii aria me Maju mena wira muritu muno tondu kana wina mwana ucio ndari kindu gia tuhwari ona onathomithio cukuru ni ari batara guteithiririo niwe muciari umusupport na njira ciothe nginya asucceed akinye apasu maundu make ma thukuru na mumenye kuma haria mwana imaga agikinye nginya haria agiriire miaka 18 ni mawatho ma mabũrũri maingi especially ta haria ni ngiri na ngwiciria Europe United States ni tamathiaga undu umwe kurita kwihi ni aria mwena wa Qatar Dubai na kuruta Uganda Sudani riu iyo ni Africa
ndingĩhota kwaria mũno ũhoro wa kũu, ndahota kũnyita mũndũ tũkwaranirie nake menye mĩrutĩre ya wĩra kũu na mĩteithĩrĩrie ya ciana. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩna bata mũno kwĩ bamĩrĩ cierĩ, ũrĩa umagarĩte arũmbũiyo mũno makĩria nĩ arĩa matigĩtwo, matige kũmũraga ngoro, tondũ monaga mũndũ ũcio umagarĩte kana ũcio mũraige Manju nĩ akainũka ihinda rĩake rĩakinya rĩa kũinũka agakorwo ena thĩna gũgũkĩra we, onawe ũkorwo still wĩna thĩna, tondũ indo iria nĩ cia gũkenirie na ũkĩaga gũcirutithia wĩra ta ũrĩa hihi mwanaria na your sister, your brother, kana rĩngĩ your mom akiumagara na nĩwe mũciari na ciana, nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩritũ mũno. Mũciari especially wa mũtumia nĩ akoragwo na wĩra mũritũ mũno, ona ndĩkĩrĩ o mũthuri nĩ ngũkĩmenya ũguo tondũ ndĩkĩrĩ na family, nĩ ũndũ wa kũrũmbũiya ciana. Ndendaga kũigua mwana ndarĩ na shati, rĩu ona ngĩhenio nĩ mwana nĩ ndĩrenda mamu nĩ ndĩrenda gĩkĩ, rĩu aiguaga ũndũ ũcio nĩ wamũritũhĩra. Ndĩrari ũguo nĩ ũndũ hihi nĩ kũrĩ andũ matigĩtwo na mũciĩ nake nyina agakiumagara, nĩ ndĩrenda mũmenye mũciari ũcio ndakanoke agĩe na heart attack, nĩ gũkora mĩarire mwaririe ndĩrĩkĩrĩire, na mũciari ũrĩa ũtigĩtwo nĩ mwana waku kana nĩ ũmwe kana nĩ erĩ maimagarĩte magathi Manju. Ndĩrameta Manju tondũ ũguo nĩguo kũrĩ na nĩyo taitũ ĩrĩa andũ arĩa makĩrĩ na nja mahetwo. Nĩ ngwenda mwana ũcio wĩ na nja nawe mũciari ũmũtirĩrĩre, ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo nĩ aria nyina kana arĩa a nyina, nĩ ũndũ wa mĩarire mwaria nake mwĩkĩre ka project ka mũthemba mũna, mũgũre ka buroti, tondũ tũu nĩtuo tũrĩa twĩna bata mũno. Rĩu nĩgetha rũciũ rũrĩa agagĩũka gakorwo na kanyũmba ga gũkoma, agakorwo na handũ gakĩorota, tondũ ĩngĩ oimĩte o moko matheri. Ndari ũguo tondũ nĩ nyuma na comment kadhaa thĩinĩ wa Njũng'wa TV, na nĩ ndĩrakena mũno tondũ wa comment icio, na nĩkĩo ndĩraria, na ona rĩu nĩ ngũkena ũrĩa ũkũhe comment icio rĩu ahe direct arĩ niĩ, tondũ video nĩ ngũmĩikia haha na twaranĩrie, ahe comment nĩ ngũcoka ngĩthiĩ ngĩcagũranagia iria iraikio, ningĩ ngĩe na ihinda rĩngĩ wakamũira ngumagara, Ngai ahe ihinda na niĩ ndĩgĩcera bũrũri witũ, tondũ ndĩna maũndũ maingĩ ndĩmũ-promise ma kuma gwitũ Kenya, na Ngai ateithia no mũrĩkĩmenya nĩ nyumagarĩte, tondũ maũndũ macio ndĩrenda tũgĩteithanagia, tondũ ndanagera mathĩna-inĩ maya, ndanauma mũciĩ na mathĩna harĩa ndĩ, nĩ ndarĩ ona thĩna mũingĩ, nĩkĩo ndĩrakaĩra arĩa maraimagara, na ndaima na thĩna mũingĩ no ndaiguaga gũ support family, tondũ ndamatiga ona thĩna na twatũrĩte ona thĩna, na niho ndĩroiga nawe watigwo kageria gũthikĩrĩria mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa, mwarĩkanĩra ka project gagekwo gatiga kũgĩa na mũhĩnga, tondũ andũ acio me mũciĩ nĩ matũhĩngĩte mũno na makahĩnga andũ arĩa me Manju. Either nĩ mwanake umagarire kana nĩ mũirĩtu umagarire kana nĩ mũciari aracoka gakora mbeca icio ciothe iraitangwo tũhũ, mwarĩkanĩra kaũndũ ũgethumbũra ũgakoma ũkarutĩgeria kũruta tũwĩra twĩrĩ ũndũ wa project ĩrĩa mũbangĩte harĩa mũndũ arĩ, no gũcoka project ĩyo nĩ yagĩte kũrĩkĩrĩra. Njũng'wa TV nĩ yenda kũgeria hihi gũthiĩ tũkĩaranagĩria, ona we mũtige mũciĩ ũngĩkorwo wĩna comment no comment, na arĩa me Manju nĩ mara comment mũno, tondũ ũguo ndĩraria nĩ ũndũ wĩkĩkĩte hihi kũrĩ andũ hihi 90% kũrĩ igana nĩ monete hihi mĩtangĩko ndĩraiga, hihi ũrona ni ndĩgĩtarĩ oho, tondũ hihi ndanagĩkorwo no hĩtũkĩire handũ hana, na no nyendete family, tondũ gũtirĩ ũngĩ me family, your family is family no matter what. Iyo ni family yaku, na gũti hĩndĩ ĩngiumũkwo family yaku ĩgũtũra ĩ family yaku all your life. Mũtũrĩre waku ũrĩa Ngai egũkũhe iyo ni family yaku, na ithuĩ nĩ twendete family citũ arĩa othe me Manju. Ũguo nĩ njũĩ kũringana na twaragia twanaria na arĩa hihi nyonete comment haha nyingĩ, nĩ ndĩrenda kũgĩa na ũgarũrũku, angĩkorwo no mwĩtĩkĩre inyuĩ mwĩna mũciĩ mũ support arĩa me Manju, kana mwarĩkanĩra na ũcio wĩ Manju nĩ agũteithĩrĩria, nĩ wenda kũiga kaũndũ, gwĩka kaũndũ, nĩ wenda kũrĩithia tũgũkũ, he 30,000 mũndũ ũcio nĩ akũ-promise athũkũma kũhera he mĩeri ĩrĩ, agathũkũmĩra akũhe 30,000, tiga kũmũ-let down, mwĩre wĩra ũcio nĩ ndĩraruta na ũgakorwo nĩ ũrawĩka, tondũ aragũ support ũguo
nigetha ninge oe uri onge wiho mukuru waku kana munini waku na kiathi na mbere at least agigoka ukamucire akora inyuothe ni mwinyitiire o mundu kaundu kanini tondu gutire mbeca nyingi cionekaga oro rimwe no nginya uthithinire uthukume majuu no nginya uthukume no matter what gutire kindu gia tu majuu gutire kindu gia tu na ngwenda ko promise ati ona wewe Kenya ugima kwa muhiano ni nyumite rari ugima rari uthie Mombasa mundu ndathiaga Mombasa onete mbeca kana onete wira athia na kiriko gia gwika kaundu na nona hau no hakuhi na ni distance nene iyo ni kilomita 500 kuma Nairobi guthi Mombasa no mundu aratarwo leo majuu ukaigua family kana brother my brother na athire Mombasa so kidi mwetere ni kuona wira Mombasa is no easy tondu kuigira ni raithi kuma ni hinya na uguo ni mwe ndugitari haria o mundu ari ni taru haria ndi ni kilo ni mairo tiga kilomita ni mairo 25,000 uria nge mairo 20,000 18 tumaundu tatu family ni tumwendete muno family ni tumwendete nacio me majuu thengio nundu wa kuhe comment njega nganyita ati ona ngiaria no guo ngindaritie Njung'wa TV-ini tondu no ndirakiona comment icio na nindirahoreria gu comment ndukaigue ni ta ndiroiga uru kana ogo nduteithitio ni brother waku wigue ta ndirakuhinyiriria ndugacokie wina marakara kana nduka comment wina marakara kana uigue ta ndiratonde ogo ni ndiratondeira ndiretikira ununge tondu gutire mundu utari gugu wake uguo ni ndiramu promise gutire mundu utari gugu wake ununge ukomenti wega nigetha rucio rungiri comment yaku tukamirunga na niga korwo ri ungihe comment nyingi ningwetha andu tukurania ciuria nigetha oro na nyuiri mucithikiririe wewe majuu na ungikorwo na kaundu ungera comment ni njui icio nicio nyingi muno makiria no gu comment Njung'wa TV andika Njung'wa TV ucomment ni Njung'wa yaku wi mwiroreri wa TV ino niwo mihete hinya tondu korwo ndi ho ndingiri haha ngiaria ingirakira niwe nikio ndia gucokeria ngatho ni wiroreri mwega ni macio nyuma namo gwetaga twari umuthi mugie na Easter Monday njega Good Friday rari njega tondu ni githirite na umuthi ni juma kiumia kiega na mahinda maria mangi tukiaraniria nego need comment nego need subscribe we ta subscribe na no share na your friend na nigetha tuthii tukurite na tukune ni YouTube ituhe support muno nigetha tugie na hinya utaredio icio ingi na ni wega tondu maundu mothe mathia o kahora ona acio ngi magikinyukitio makinya mau ni tukimenyeranite nao na tukioaine na nero ndirakena ni mararuta wira mwega support hana haria hangi na hati handu hena mahitia support mundu uria ungi uguo ni ndacokia ngatho mbere ni undu wa gutwiroragira na kwirorera TV ino Njung'wa TV ni thengio muno makiria ngai amurathime riria mukwirorera ona riria mugutuhe mahinda manyu ino ni radio yaku we mwiroreri tondu ko ndurerorera tutigikio ona radio iria ingi ko mutiroragira kana ndiri mwiroreri riu ndagikiruta wira ucio na ni iragia no rutani mwega ngai amurathime na tukugia na mahinda magi tugutukiranagiria kurigana na comment iria mukuhe ngai amurathime muno noge na kwirorera kwega na ngai ni agutuhe mahinda magi twaranirie andu amajuu mwiyumiririe andu amucii mwiyumiririe comment nicio ndeterera na ndiregete gucokia na ingikirituhana gugeta andu angi tuteithanie nao. Thank you very much. God bless you.